mukira ciakwa muthenya wa umuthi ndakunyita ugeni mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV omururi wa Mugikuyu thiini wa tabarira ya kumathia muoyo haha ngwiraga ndi kumathia tumathagia muoyo tukamenya ma nayo ma igatukura ukombo-ini rito yakwa ni wakara wanyitu na no wega ngurikanite riu no nyitania nani kana no nyandikira gutuka nyende-ini citu cia ukinyarira namba yakwa ya SMS ni 0721890311 wona wanyandikira ni kurongiona SMS ya kutogo tu wathi Facebook page itu niyo Gikuyu Television no wega tigerendekithia ria kumwona ucio na rio no gukoro ukiona na thengia ugo kwiraga wathi page ni yakwa niyo wakarura wanyitu ona watiga ndumĩrĩri yaku mwena ucio no gukorwo ukiona ndumĩrĩri yaku no wega kwire angikorwo wi hau na wi mundungate ya Ngai kana wi mutungatiri kana hihi niwe mutungatiri ungienda oke hunje guku wa Gikuyu TV ukuguthuka kura mwena wakoro wanyitu Facebook page tigari endekithia riaku hau nie ni thomaga na ngeta ndungate yaku ndungate ya propose ikorwo gioka na tukahunjia uhoro we mwega ni tondu uguo no gutwa gwitirwo twike muthenya wa umuthi ndikite muno ndina ndungate ya Ngai kuma kanitha wa Victor's Chapel kore mwana wa Juda niwe tukiri nake guku Reverend James nyabende munyite ugeni guku kwa Gikuyu TV nigetha twambie tafari na njira ya mwanya ndungate ya Ngai mwathani agocwo karibu sana guku kwa Gikuyu TV ni ndakena muno wakarura abogeithia mwiroreri ni kwenda kugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi ngeithi cia mwathani Jesu na ndira gucokeria Ngai ngatho ndiramenya ati mwiroreri witu ni mwega thiini wa mwathani na karibu sana tukigena ihinda ria kugana kiugo kia Ngai thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi oro tabarira ya kumatha muoyo niguo theki muno ndungate ya Ngai ni gukorwo ri ha muthenya wa umuthi tutieraga undu ucio ari undu wa kawaida nitumenyaga ndungata cia Ngai mukoragwo na maundu maingi nowe wa matiga mothe nigetha uke uhangire mioyo iri ratuthikiria na igaturora muthenya wa umuthi Ngai wa muoyo arokurathima wa mwira tubi tabarira ino no wega tuthibeni ritu na mahoya na turukire ha tutarebeni ya Ngai na mahoya amen mwathani ni twagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa wega na wihokeku waku mwathani ni twagutia ni tondu wa kanya ka muthenya wa umuthi ni kwenda gucokeria ngatho ni tondu wa mwiroreri witu wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ino ya kumatha muoyo mwathani twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukigana kiugo giaku mwathani gukorwo gwaku gukorwo hamwe na ithui reke mwiroreri witu muthenya wa umuthi uyu ngoro yake inamite agie no horo wa kuinamirwo ngoro yake thiini wa ritwa ria Jesu uria ukinyite muisho mwathani umwe kiambiriria kieru ni tondu we niwe Ngai na niwe uturaga muoyo na gutire Ngai ungitiga we ni twacokia ngatho na twaiga tabarira ya muthenya wa umuthi moko-ini maku twitikitie gukorwo gwaku kwi hamwe na ithui na ni ugututeithia miaraho ya muthenya wa umuthi na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twana twacokia ngatho amen amen and amen thank you muno ndungate ya Ngai gutwara brain ithe witu na mahoya ukona kiuria rendekithio riothe ona kana ibataro riothe ungenda tuthina rio brain ithe witu tukirikita farira itikira kunyandikira muthenya wa umuthi ndungate ya Ngai ni kungunyeire maundu maria tukorwo tukiaririria na gucire topic njega muno makiria tukorwo tukiaria horo igi kirigira kumuroreri akorwo genyita muthenya wa umuthi turenda kwaria horo wigie horo ni kuri Ngai onagia irema cia muturire oh yes tondu thiini wa muturire uria turatura kuri andu aingi maratura muturire mari na irema cia maundu matiganite na nikio ngwendaga twarie kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Jeremia 30 kwambiriria muraini wa 17 tuigue uria Ngai araria na andu ake muthenya wa umuthi ndetikia nitukurathimwo thiini wa ritwa ria Jesu amen irema ni nyingi muno muini umwe arakiria rauga irema ici citikugiria nie ndungatire Ngai ni guciagarara ndungatire Ngai uria unyumbite irema no nginya cirikoro ciho mutwiroreri irema no nginya cirikoro ciho yo twiroreire no no ukidipendaga na kirema giki ri giako ndio kiho ni tondu wake na wikaga atia nakio tondu he kirema ni kiahonire no guturake rumukaga mundu na maundu macio makagiria mundu gutungata Ngai na njira iria yagiriire thiini wa Jeremia ni cigana Jeremia 30 kwambĩrĩria mũraini wa 17 na mũraini wa 18
Alright. Thini wa therema ya 30 kumagia muhari wa 18 mandiko makuga atiriri mwathani ekuga atiriri ni gucokia andu akwa bururi-ini wao na jiguire micii yao tha itura ria Jerusalemu ri ni rigwakwa o ringi na nyumba ya muthamaki irugamio ringi ucio ni muhari wa 18 no tuthome muraini wa 17 na right alright muraini wa 17 kuga atiriri ni gukorwo ni ngumucokeria ugima wa mwiri o ringi na ndimuhonie ironda cianyu tondu thu cianyu iroiga atiriri Zayuni ni mumwanire ndari murumbuya nie Ngai ni ndaiga uguo. Amen. Icio ni ciugo cia mwathani akiariria Israeli kana akiariria ndungata ciake. Mwathani arauga atiriri ati ni ngumucokeria ugima wanyu mwega wa mwiri na njoke honie irema cianyu kana honie ironda cianyu ati ni tondu thu cianyu ciugaga atiriri ati Zayuni ni mutiganirie na ciugo icio ni cia bata muno muthenya wa umuthi tondu Ngai ni onaga kana ni alorire akiona Israeli uria magite na ihinda ria kugia na irema kana na ironda na handu ani turonio atiriri kwetukira kiugo kia Ngai andu aya ni andu nginya maundu maria mageragira ni matumite nginya afya yao ya mwiri ige na ihinda ria guthira kana guthuka na nikio mandiko marauga atiriri ati nie ndi Jehova Ngai ni ngumucokeria ugima mwega ugima wanyu wa mwiri na njoke honie irema cianyu kana honie ironda cianyu cia muturire na thu cianyu uria iturite imuthekereire ri tondu thu cianyu ciugaga atiriri ati Zayuni ni atiganirio na nikio turenda kwaria muthenya wa umuthi ati ni kuri na Ngai uroka kuhonia irema cia miturire itu na nikio turenda kwira mwiroreri witu wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi no korwo uturite muturire wa irema na ni kuri na maundu maingi thiini wa muturire uyu mekagira ngoro citu irema na gutiri kindu kiuru ta kirema kia muturire na ni waria ciugo njega wauga ni kuri na muini wa rwimbo uraini arauga atiriri ici irema cia muturire itirigiria ndungatire Ngai ati nie ni guciagarara tondu ungirora irema ni citucokagia na thutha irema ni citumaga ngoro citu ciname irema ni citumaga tuigue ta tukurwo ni hinya na mandiko marauga ona tukaga kioneki ngoro irema ona tukaga kioneki ona tukakua ngoro na muturire uyu turatura tondu ni kuri na maundu maingi mokoragwo muturire-ini maria matwikagira irema tukaigua tutikwenda tutingithie na mbere no kiugo kia Ngai kiauga atiriri na ni mwathani uraria na hati mundu uraria ona hati Musa uraria ati Joshua kiugo kia Ngai kiauga atiriri ati ni Jehova Ngai uraria na Israeli ati ni ngumucokeria ugima wanyu wa mwiri na njoke honie ironda cianyu honie nguraro iria mwekirirwo ni Saitani kana iria mwekirirwo ni thu cianyu na nigetha muture muoyo ringi na nikio muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ino ya kumatha muoyo ni turamenya ni kuri na mundu uritwo ni hinya ni tondu ni kuri na ironda ona wageria kironda kiu kugeragia gukihonia gikarema ona nikiahonire no turago kionaga gigakinya handu gikarurumuka no Ngai arauga atiriri ati kironda kiu ni gukihonia thiini wa ritwa ria Jesu na thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi ni turahoya Ngai ati tukirikia tabarira ya muthenya wa umuthi mundu wi haha wekirirwo kirema ni Saitani wekirirwo kirema ni thu mwathani agia na ihinda ria kumuhonia na ature muoyo thiini wa ritwa ria Jesu amen. Thengi muno ndungata ya Ngai ciugo njega urakorwo gituhe muthenya wa umuthi we wina kirema wekirirwo kirema ugitihangio gikuonaga wakiona karirikana kuria ruorire wagereire Ngai to ni akuhonie kirema kiu muini wa rwimbo raugire ati ona cia Jesu cirio ho nacio na cimuririkanagia uhotani uria tuonire kwitukira irema icio koguo no wega nawe kumagia muthenya wa umuthi irema ciaku utige gucitindanira muno makiria angikorwo wagire kirema kana kironda na ndwakuire niguo Ngai ena hinya ni
niguo tondu kuri na andu managia ironda na irema na magatihio ni irema icio cikamora no we no kirema giatigarire kia undu uria wahanikire either physically kana spiritually no rio ho niguo na ni wega mundu kumenya ati onoko ni kuri na kirema kiria wekirirwo goca Ngai tondu ona wekirwo irema icio mwathani ndetikirire uthire mwathani ndetikirire ukue uri muoyo na undu ucio ni wagukuonia atiriri Ngai ndari ararikia nawe na kwetukira irema icio ri mwathani akuhonia ri no ari goco na nikio ni thiini wa ibuku ria Luka 10:25 mariko maragia uhoro wa mundu umwe waumaga Jerusalemu arorete Jericho kiukia Ngai kiugaga atiriri ati athire akigwa moko-ini ma mikora na nikio thiini wa undu ucio mwathani aheanaga ngerekano ya a good Samaritan na igo mwathani ariria kiuga ati mundu uyu athire akigwa moko-ini mathu na akihurwo ni mikora agitigwo nuthu gukua kiugo kia Ngai gituanagia atiriri mundu uyu ni ekirirwo irema no mandiko maugaga atiriri Ngai ndetikirire akue nikio mandiko maugaga atiriri a good Samaritan okire akimuigirira barathi-ini yake agicoka akioha irema ciake na agicitiriria maguta agicoka akimutwara thiini wa nyumba handu na akiriha thiini wa deneri igiri akiuga atiriri mundu uyu ariage na akanyua na kiria giothe akahuthira nie ngoka kuriha nikuonania atiriri mundu uyu ahuragirwo ni shaitani mundu uyu ahurirwo ni thu ciake no mwathani ri ndetikirire athire ni mundu wari na irema cia muturire no Ngai agitumana age na ihinda ria kuoyo Ngai agitumana age na ihinda ria kuoho ironda ciake na nikio muthenya wa umuthi tukwenda gwikira hinya mwiroreri witu wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi tumwire atiriri goca Ngai irema iria wekirirwo ni thu irema iria wekirirwo ni muthurigwo irema iria wekirirwo ni aciari aku irema iria wekirirwo ni your boss no gikia moko ukiuga ati ona ndukenda kwandikwo ringi kwina Ngai muthenya wa umuthi uria wi haha kana uria uroka kuoha irema cito na nikio mandiko ma Ngai mauga wega atiriri nikagucokeria ugima waku wa mwiri na njoke honie irema ciaku tondu ndia twagia na irema mwiri witu ni uthukangaga na nikio koraga andu aingi aria matihangio thiini wa muturire mundu ni ahinjaga mundu ni athukaga thura tondu gutire kindu kiuru ta irema cia muturire uyu no kiugo kia Ngai kiuga muthenya wa umuthi atiriri ati nie ndi Jehova Ngai ningakuhonia irema icio na njokererie muturire waku na ugie na ugima mwega wa mwiri amen na ni kudikania ciugo thiini wa ibuku ria Ngai thiini wa Ayubu akiaria kuga ati Ngai niwe utihagia na agacoka akoha nguraro oro icio niguo Ayubu niguo ngiria tondu Ayubu ni atihangirio ni thu na agitihangio ni aratake moka makamwira maundu agitihangio ni mutumia wake na icio ni irema cia muturire no ndungate ya Ngai Ayubu ndaigana gukua ngoro na nderiga kurora irema no toria muini wa rwimbo cio raini arauga ati ni guciagarara na igo turona Ayubu ona muturire wake agia na ihinda ria gutihangio nekirwo irema nyingi muturire-ini wake undu uria wiho ni ati ndakuire ngoro na ni athine na mbere na nikio tukwenda kwira mwiroreri witu muthenya wa umuthi ati reke irema icio cia muturire itigatume urwo ni hinya na ndugakue ngoro thiini wa ritwa ria Jesu amen uciagarare utungatire Ngai witu ni tondu we niwe wikagira nguraro na akahota gucihonia gutira makani ni nguraro cihana atia ona kana ironda cihana atia ire uragerera kwa ihinda riri undu uria kuri ni ati Ngai tware muoyo Ngai uri uhota kuoha ironda Ngai uri uhota gucokia kindu na kingi Ngai uri uhota kuraga na coki oro muoyo tukamba gwikirwo hanini tugucoka tucokeragie ukoro na kiuri oro giothe kana rendekithia namba yakwa ya SMS ni kifogo 7221 kifogo 311 wathi kure mwena wa Gikuyu Television Facebook page nitukwararia ndugatheke mitambo ndacokereria